Kumana na wongerereku wa namba ya aruti a wĩra kuma nja ya bũrũri arĩa mararuta wĩra wa waki wa barabara makĩimithia namba nene ya Kenya mĩeke ya mawĩra, rĩu thirikari nĩyũrĩtio gũtigĩrĩra Akenya arĩa makinyanĩire harĩ kũruta mawĩra maya onao nĩmona mĩeke ya mawĩra. Akĩaria thukuru-inĩ wa ũbundithania wa kothi cia waki wa barabara wa Rift Valley, mũinjiria Samuel Kariuki nĩaugĩte rĩu nginyagia mawĩra marĩa manini matigĩirwo andũ kuma nja ya bũrũri rĩrĩ kũrĩ Akenya aingĩ mangĩhota kũruta mawĩra macio. Andũ marauma China magoka nĩo maratwara matinga maya. Rori iria yoka rĩ nĩ cia kuma China. Andũ aitũ rĩ mathomeire no andũ aitũ matirona mawĩra. Ta mũcaina rĩ agoka na foreman, agoka na fundi, agoka na ndereva atĩ nĩwe ũĩ macini ĩyo ya kuma kwao. Ningĩ Kariuki nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko handũ ha kwĩhokaga o ũgĩ wa mabuku. Ũrĩa ingĩenda kũria andũ aitũ nĩ atĩ nĩtũgerie kwĩruta maũndũ maya ma gũtwarithia macini ici cia kĩrĩu, tondũ wĩra ũrĩa wĩkuo mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gwaka mabara. Hana Watĩrĩ nĩ ũmwe wa arutwo a kothi ĩno, akiuga ũyũ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ, ũguo mbeũ njĩthĩ matibatiĩ gũcagũrania kothi ĩno. Mũndũ eke kothi ĩyo tondũ nĩ kothi njega, na tondũ rĩu bũrũri witũ nĩ ũthiĩte na mbere, rĩu mawĩra macio na nĩ maingĩ mũno ma construction. Kwa ihinda rĩrĩ waki wa barabara ũratabanio nĩ kambuni cia kuma nja ya bũrũri, nyingĩ ciacio irĩ cia kuma bũrũri wa China. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.